Umuthi tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩkwambĩrĩria haha. Ĩno nĩ mashini ya gũtuma nguo na mũno maburana. Mashini ĩno ĩkoragwo na mbini nyingĩ mũno na ĩbataraga ũkorwo wĩ maitho mũno ndũkahĩngĩcanie. Rĩu hau nĩho tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ĩraingĩrĩra. Haha hena mũtumi wa maburana na nguo ũronekana nĩ njorua wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ Mary Wairimũ kuma mwena wa Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga, na tamenya ena wathe ndonaga. Ndarona kũrĩa arĩ, kĩrĩa aratuma kana ũrĩa aratumĩra nguo. Itho mambĩrĩirie kũreta thĩna ndĩ cukuru, na kuma hĩndĩ ĩyo makĩthirwo na mbere na kũthũka o nginyagia ibinda-inĩ rĩrĩ. Wathe wambĩrĩirie ndĩ mumu 7 njĩkĩte kĩgeranio rita rĩa mbere. Rita rĩa kerĩ nĩrĩo maitho mambĩrĩirie kũreta thĩna. Ici nĩ imwe cia burana iria atumĩte. Ũyũ aranjĩra wathe wake wamwambĩrĩirie arĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa thĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ cukuru, maitho mambĩrĩirie kũreta thĩna, ngonaga tũndoti na thutha ũcio maitho magĩcoka makĩũra. Mora marĩ na gacaitio kanini, na nĩndathire kũrĩa Kenyatta ngĩthĩnjwo na matianona. Rĩrĩa mwena wa left nĩrĩo rĩambĩrĩirie gũthondekwo. Kuma bau ndacokire ngĩtwarwo Nyĩrĩ General Hospital, na kuo nĩndathĩnjirwo na makĩrega kuona. Kuma bau nĩndathire ngĩtwarwo kũrĩa Mathari, na kuo na ngĩthĩnjwo na makĩrega kuona. Rĩu kuma 1980 ndĩ ndona ũtheri rĩngĩ, ũtheri no wathirire nginya ũmũthĩ. Mary Wairimũ wamenyire atĩa gũtuma? Nĩndacokire ngĩũririo cukuru Mombasa, Likoni Workshop for the Blind 1989. Nĩndathire Mombasa ngĩthiĩ ngĩthoma wĩra wa gũtuma burana nginyagia 1992 nĩrĩo ndaumire kuo. Koguo rĩu kuma 1992 ngoretwo gũkũ mũciĩ. 1997 nĩrĩo ndokire aba, ngĩũka ngĩkora mũtumia wa mũthuri ũyũ, ngĩmũria kana no etĩkĩre ndumagĩre aba. Akĩnjĩra ĩĩ. Rĩu ngĩũka na macini yakwa ngĩambĩrĩria gũtumagĩra aba. Rĩu kuma 1997 ndũraga aba. Ũyũ athiĩte na mbere kwĩĩtĩkia na nĩkĩo arerutĩra wĩra wake. Ndambĩte kwaga gwĩtĩkĩra, ona kanitha ndathiaga, ndatindaga o mũciĩ, noguo ndarĩraga. No nĩ gwakinyire ibinda rĩmwe ngĩrwo atĩ kwĩna andũ mangĩ matonaga. Ko 1998 nĩndathire semina Kĩrũgũya kũrĩa School for the Deaf, na tũkĩthiĩ tũgĩcemania na andũ mangĩ matonaga, na rĩu nĩndakĩthomire kũu. Thutha ũcio nĩndacokire ngĩjoini na kĩama gĩtagwo KUB, Kenya Union of the Blind, na nĩndagĩtũrire kũu tũkathiaga mĩcemanio, na thutha ũcio nĩtwacokire tũkĩgĩa na kĩama gitũ gũkũ Kĩrũgũya, ona kĩo gĩtagwo KUB, Kĩrĩnyaga Union of the Blind. Rĩu kũu nĩkuo twakĩnyitanire, na thutha wa gũikara na andũ acio nĩndacokire ngĩĩtĩkĩra nĩũndũ nĩndonire kwĩna andũ mangĩ matarona, na arĩa ndeĩtĩkĩrire no ndahotire gwĩka maũndũ makwa, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩa mũciĩ njikaraga ndĩ wiki, nĩndugaga, nĩmbũraga nguo, nĩnjakagia mwaki, nĩnjakagia ngasi na maũndũ mangĩ maingĩ. Na rĩu ona kuma kũu mũciĩ gũka aba, no niĩ ndĩretage tatiganaga rĩrĩa ta rĩu kurĩte mbura nĩũndũ wa maĩ, kũranga maĩ. Ona andũ magũkũ onamo njuge nĩ ega nĩũndũ gũtirĩ mũndũ nginya twana kana kangĩona ngĩbitia njĩra nĩgokaga gakanyita njara gakanjĩra ũkĩra aba. Akorwo nĩ ngĩtonya maĩ-inĩ maria-inĩ gagoka gakanyita gakanjĩra nĩũgũtonya maĩ-inĩ. Koguo reke njuge ona thĩinĩ wa community andũ nĩmandeithagia. Ona ta aba ndĩrĩ nĩndeithagio, tondũ akorwo nĩ kũruta metha ta ĩno, metha ndĩngĩbota kũruta, mũthee ũyũ nĩwe andutagĩra metha. Ngumo yake nĩ nene mũno itũra rĩrĩ rĩa kwa Maina, Kĩrũgũya. Nginya ũmũthĩ nĩnyonaga ena bidii mũno, tiga nĩ atĩ ndangĩkĩhota kũruta wĩra wa mũndũ wĩna maitho, no nĩakĩrutaga wĩra mũiganu, nĩonaga kamũgate o gake o hau, nĩko kamũteithagia mũno. Koguo Mary nĩ mũndũ wa bidii. Andũ magĩkorwo na bidii ta Mary ndecokagia atĩ ndarona. Ndathiĩ kũrĩa kwendagio ndigi, thiaga ngathiĩ ngetia marangi.
ngera mwendia wa ndigi ndenda rurigi rwa rendi, ndenda rurigi rwa orange, ndenda rurigi rwa pinki, ndenda rurigi rwa maruni, yani rangi wothe uria ndirenda akanjikirira. No riu ndoka haba akorwo ndenda gutuma burana ya pinki no nginya njurie rurigi rangi ngoria ringi mundu. Riu ni njikaga uguo ona ndamba ngatuma musibi akorwo ni tuburana twa ciana ngatuma musibi raini 50 kuma bau ngathie ngiongagirira mwena na mwena nginya ona ndara ngatwendi kuma bau ngambiriria gutara ni ndaraga raini 70 kuma bau ngekira rangi akorwo ni tera ya rendi ngatuma raini 10 cia orange ngacenjia rurigi ngekira rendi ngatuma raini 10 ngacenjia ringi ngekira orange ngatuma raini 10 ngarikia naruo ngathie na mbere kuringana na burana ira ndiratuma. Thiini wa family ndina twana twiri na thiini wa tugutiri ko gakoragwo na wathe. Riu andu no ndimerire kwanja andu tondu kuna andu mangi makoragwo na ciana ciao iria ina mawathe angi mateithikagira kuruta ciana ciao macievingagira nyumba. Riu no ndimere matige gucoka kuvingagira ciana nyumba mumagare nigetha macemanie na andu na nimekubota ciana icio nikubota guteithika. Kioneki giake aranjira arakiona gikenene muno ona gukira uraihu uria maitho mangiona. Ningoragwo ndina plani ni undu ona korwo wira uyu no uthie wega kana ringi ona no nyone wira ungi ndinginyitithania na uyu no ndute na nigetha ona korwo no bandu ndingigura ngenaga ploti gakwa. Nima ati ninjitikitie ati wathete kwiremo ni tondu nimbotaga gwika maundu manene okorwo ni ta wira ta uyu riu utuma ugu ndumaga okorwo ni kuthambia indo ni thambagia ona kuthambia nguo ona kuthambia nyumba maundu macio mothe ni njikaga koguo ni njitikitie wathete kwiremo. Ninjitikitie wathete kwiremo tondu madamu umiri ni aruta wira ndimwiroreire ngona arutete na hinya muno muno na ngona nirageria mundu tigane ati ndarakiona ona kengona ni mandarecokia tondu ndindaigua mwikora na mundu anga wanjitake anga ki aca ikoguo ni nyona na bindi na nokyo ngona na ndiahitirie akiheo ni mama ha andu agwikaraga. Wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe.